Oh yes. Oh yes. Na wageni mmoja wetagwo Tom Kimari. Nimesalimika sana Tom. Tom Kimari niwe CEO wa Grantham Babs. Ndiwe masoja. Oh, Grantham ama soja. Eni. Wanaangalia gerwa mite kule Kiambu. Yes. Metiare me etagwo guikara me seti. Ni ndo akwara ni na okitoki. Na ni ndo maalam. Maalam. Kugituka kwina kundu maalam marira. Exactly. Wego no kuonekana kiana na Morinya. Yes. Ituikane ile kore akasarini. Grantham Babs muko chonjo. Na no mahera gagui. Ni makona gui acio. Utike ndo matarira kio matakona kio. Ginya ingora ni makwaya ginya ingora. Yes. Tom Kimari na kuithia muno. Ndageithika Tom. Arajira ground akiorganize Nyoro Tano Fresh Final Cup. Yes. Yes, na rakijajira chairman wetagwo Alfred Wanyoike. Akihiwe ni arazie kahora. Makimwetereire. Na magetogeithirie ngavana ucio. Magethia ngavana ucio Dr. James Nyoro. Dr. James Nyoro. Raina kana na jira tiriri. Nditwana ke by the kijira akija Saimori nuna Kiambu nuna Ruiru town uri hana. Uguo niguo turenda town icio the cia Kiambu ikoro ihana. No ngenda kumenya town ya Ruiru ni yagirite ri. Ndo Ruiru ni kugite na andu aingi muno. Iwe ndari ha parking. Tene ndiramoragia tiriri andu cia parking. By the way ndiramoragia. Ndira ha parking ni. Ndira moragia kamoria riu ri. Especially haria kiria ri haha tuguraga indo cia kiria ri cia mahiu ri. Na ndio ona John Wagman ndi mundu airie o. Ndio mahiu hiare ni there. Ara na kamutoro kamukuru. Ora hutagia gari bumper. Ora hutagia gari bumper. Moga hau kwa jaga ndege ita ndi kana ita go kimathi ka ita kwaja. Amwe ndege kuria tiriri. Rutajira hau na kono gukiria parking gikiri hamwikite atia riu. Riro ri kumurutite. Imefanya kazi gani? Wanyita. Leo tha ici ri. Leo ndu ngimwira. Ukikimwira mwira atia. Kwanza ndwe secret ukambura igacoro wega. Ona irandira ri oro hau eri yo. Watiriri umete nyumba gwaku ri. Ugacoka ugathie haria Ruiru ri. Iwacomo kwa kuigira matakaya maku. Wathie haria Ruiru ri. Warangaranga eri yo ri. Ugicoka gwaku ri. Ugikingira uri na iratu. Yes, no come. Ukihutetie tiri uri. Utire handu rahutie tiri ni kamburu njeru. Ni ngwerekerirwo. I'm telling you. No irathi na mbere na gugikirwo. Yona ena link road irako by the way. Igututeithia muno makeria. Nona haria shero ya Penta Mabati. Ara ma 17. Yes. Ena kavaravara karakirwo riu hau. Na ndĩronire kenjetwo wega muno gakenjo gakarikio gagacoka kaiyũrio handiko wega piũ. Muno mundu raka hau ri. Ni mundu very serious. Yes. Tondu rabira aruta cotton iyo yothe. Yothe ni ameigite thia gikuaga akeheragia. Aracoka na rehe mabolda. Yes. Maiga manene. No anyita. Aracoka na rehe kindu gitagwo moramu. Araita. Aracoka na rehe mucere na vumbi. Yothe ndaitite. Athiethie gwikira rami. Riu turi twikanagia gwajita mukiro rongo wa bypass ri. Guti horo wa gutinda ugicoka tena kuria ujei. Area ujei. Githiruka nguru kuraihu muno. Riu akire ukirira hau Githunguri primary. Yes. Ocemania mwena uri ungi. Itwaithie kuria turathi maundu makoro me sawa sawa. Iyo ni undu wa ma import na ma export. Na matransfer. Ona makuvia mandu thiogaria wa maumite ku. Makera na iria Githunguri. Ni mundu agicomoka riri. Nuona kura gwetha kwa mageria gwetha gwathia kuria iria cia kamwakis. Kuria mascaret. Yes. Ndona. Ni undu wa matransfer. Agitoro kuria ma 17. Kana agitoro kuria ma Wales. Kana kuria mageria kuria ma Disney. Ndirabatara gukererio ati andu ale me ujei moka maikuonaga. Ati mundu uyu ujei kwaja haria iguru. Ni arona ati nduthi kuria yauma na uria yagera. Ona nduthi akoria tiriri. Ucio na githĩ ngandi ugo arahurutwo ni njuiri. Yes. Riu ringagirirwo haria Githunguri. Primary. Ukaumirira haria 17. Na hiyo yote ni maendeleo. Yes. Maundu magithie na mbere. In fact ni ihinda ria siasa. Na ndungi akwaria siasa. Ndukana higuo ni mundu kanua. Ati ndukana arie. Ati ciathire anga cia ikurukire. Aha, ri nĩrĩo ihinda by the way. Na itigarite nduko nini. Na kura ni yaku. Yes. Kura ni yako. Ndagwirire taru ono githinda ono ngikara hinda riri yothe taru ukorwa ati uturite withithe nyina ngari mugacagura ngangania wanyita atonya haria barotini ri atonya haria barotini gathanduku-ini atonya hau ai wedi no wake na hari mundu ukoragwa rugamite ati mutiguthie nake muri eri hau exactly waguthie ari wiki no akorwo ndoi kwandika athie gateithiririo ni mundu ucio utangikingira na mundu akorwo no kwandika ri na njigwa tha icio na ndungioithia andu eri aca rugitwika ati nima ndu guikia kura ni waguo
uka na mundu designated ukorwo wi nake we nwe woka nake na mundu cia ringia gwika atiri guguteithiriria ri ndangiteithia mundu ungi kogo ndangiuka ate na andu atano gete othe arenda kumateithia ndu ndi akuma influence ikiria ngani hagona meri ni gufunengera nona mbiseno ucio utigo ucio tibio cyo nukuhurwa hurirwo ni we riwe haha o haria tiga nake ati uyu undi akana tari ngani eno ndenda wikiria kura tiwe ni mbisa taimire wega mundu ni uyu kuga ni we renda ri ungithoma ri tori tigani handu ni kuuga ndu guthoma na kubandika ri ni we uyu na maitwa handikitwo na githungu ndi twale kare handikitwo na githungu nikiro na rigi kugia iki undu kia muthemba ta ucio ni oturorete na andu kuitigarite onini in fact let me tell you one thing ni ati ndirakena ni hakwa ni ndina gikeno tondu campaign ici ri titacia 2017 aca in fact this ni koletwo na thayu 2017 wagona ho nyingi muno by the way ya no to maundu here and there ari no kaigwa twa thiko ici ni to sponsored no kaigwa tene to mundu tano twa sponsor ugathi ugaikoroka haria roiro kamba mucemanio waku andu andu thima ikara uma gwe makwiroreire oro o magikuaga atire no ndungi agaituka na andu mahitukite maugite akacia thire cia iguru matigirwa mahau maoka mathiete kana mundu ukona oya bana agaitukira hau na bana ndari no ndungi ndari na ru tene ni kwakoragwo na maundu maingi muno ndirikanaga hindi andu mathiete weka campaign na guku kiria uiguage mahiga kirori iguru ati tondu murauga mundu andu aria me area tio matirenda mundu ucio kana ni mahetwo mbeca ni uria marabingana nake thina ni mbia ndirezia karitaria ngane kuranga gutirari na mbia cia wakiigwa mundu makiuga mbia cia campaign tutiraciona marahitukira guku magatuhe t-shirt na cia kuurithia andu ndakeri cia kuurithia andu na mahiga kana tukorwo by then no turathie tugimarite giciaca tondu kundu kuingi kuria ngoretwo ngituikania ri ndathie maundu mothe me sawa no gakora ringi ona kwina candidate eri marahitukana no gakora matihatire na bara na hari uyari na andu ake na we na andu ake no hindi ndabirie kumenya andu amwe ndio ndi ndamaigua ni by the way kwanja ta Kiambu ri nio ndirakimaka Kiambu ni gitigarite thiku 14 na head mundu ndronire umanire ndronire ndamaigua ni ndi ndamuigua ona ndo wa Kiambu na ground andu ake no maamura ground niwe maugire niwe nie sincerely speaking ndi ndamuigua ona kana kumuona ndi ndamuona agegwire no ni ndronire abitwo ni poster ni iraumberire poster ni nyingi muno poster ni nyingi wathi ginya na guku gwitu gatundu na kuria kungi na gathage na kuria kungi urorete na kiganjo na kuria kungi ri waikuruka ginya na guku miena yari muru ri riu mundu ni arona poster ikenge cia thitima ri cioretio poster akirokoria atiriri taeke umwe ndironire abitwo hakuhi na hakwa gikindi gia thitima ni ndiroria nyina mburu ndorwa muigwe na kaja independent Ngoja na pale kala Kiambiro apenya te manzemo la nyina bro batike ko majore kende maigire biza yakwa akimuririkana arenda gwatia to thire ndora muthe hwaini ndainuka ukanjira rucio njuke ngwire rucio tondu we na menya itigarite thiku 14 ndo moyo no dura la Kiambu agerega oya ma MCA taru ko ndegwire ni 15 gatura kamwe mararugama na masakura na gacio na kiria masakura na kana bari yes ruku akiri guthima na inya bari ria ina masos marathima na masos uroka aituka to ndegwire marauna na kura 19 ri andu 15 ri yes uroka hituka wega ri yakona ngura 3 ngirigire ndagakwa kinyithie ngirigire na 500 na ndikireo yes tondu andu 15 mage na cio ri hecio 15 ri 10 ni independent hari 15 yani hari 15 yes tena independent ugicoka ngijire no tuya tiriri aiko ni urambire poster ni urarugama nduraumirite atwe uwe kurikia ndu kwambiriria twendagarire andu mambiririe na kuna we ogoka kurikia kiri kana ithigarite nduko 10 iria ari tungita atiriri
active. Yes. Active. Active days. Cia kwenderia andu kioneki giaku, kiroto giaku, gia kumera uria mekeire, kana uria ngimekira. Just 10 nicio itigarite by the way. Kuma hau ri. Maundu maria umenyerete gwika ri. Uthie na mbere na kumeka. Uthie na mbere na kumeka. Utwarithie mucii waku na mbere. Ithe tiguo. Yes. Na biashara ciaku utwarithie na mbere. Utegwiciria maundu mangi maingi. Na tondu na ndukaigue uru ona wagwa ona twakoima ndukaigue uru wikara ukimenyaga there is still another time ona ukono wacokerete thukuru ugoro he kirathi wagwire ugicokera wagu kwehe hinya muno ukauga feeling iyo no te ya gucokera exactly no te yo o maundu maku makoro me sawa ndugatuike ati riu ati ni ndukwambia gututuira ona nduruka micemanio itu kana ati tondu ndurare murata waku na ndiokire campaign-ini ciaku ndukajariria ringi atiriri ino ti life and death mata tondu ndari wa godra ngunire just the other day poster-ini yes ndirakuigua handu ndirona kiroria ngui gihituka ndirakora handu mucemanio korengira campaign ku mundu uyu tondu itigarite nduku 10 na aria magathurana niwe torura ona kuria kwanyu no ukuona MC utari waigua by the way kwinao urathi ukona he uyu arugama ki na no oya ukiwajiria atiriri wacomoka kumuhikio muthako uyu kore ndamwirigia ndigikamwe kura no riu ndaranyenderia kindu kioneki aruga magi MP aruga women rep kana woman rep kapu kapu ya itagem no tete ya no tete na mundi ara kirigiti hano ndamuonire ekiro bisa ari bisa ngayau muthaka taki na mundu twari nake ora twari nake udanyendeirie kioneki ngikamũcagũra tondu na riri kũngĩgĩtuĩka atĩ Kiambu nĩ ithuĩ tũkĩrĩ na andũ arĩa ega na thaka rĩ na makorwo me smart mĩena yothe to gũgĩthakara ũthiũ macoke makorwo gatagatĩ ka mĩtwe nĩ tũgumu twĩ hau makorwo me smart ona kũrĩa mbunge tũngĩgĩtĩaga mũno nĩtiguo gũgĩtuĩka atĩ Kiambu nĩyo kaũntĩ ĩrĩa ĩna ũtonga ũrĩa mũingĩ mũno rĩ na nĩyo bedroom ya Nairobi rĩ ndĩronire nginya harĩa ndiũĩ kana nĩ Rũirũ ambĩte nyamũ yake ndiũĩ kana aretwo Rũnyonga puo eho tondũ ũrĩthiĩ na barabara na prison ĩtũkĩte ũguo ũthiĩ ũgĩthomaga njĩra icio eho arũgama kĩ MCA ndiũĩ kana nĩ Gatong'ora ndiũĩ kana aretwo mwarimũ aka mwarimũ Rũnyonga puo muhiki kana murume mekuo mekuo ukarigwa atiriri kai campaign mundu wekaga ku itake ndamuigua na ndi wa Rũirũ ona ndigwiciria chief masiri ni aramamenya othe tigaruka muoneire ringi ambite mbica yake gatukutuku ri gatukutuku-ini gagekirwo gistika ona he muthuri ungi ndironire ona ngatutithie turamumenya wega ona kwina senator arugama guku Nairobi Kiambu kana Nairobi senator arugama na DP ndironete mutumia haria kiria mundurume haria kiria ri haria Safari Park ri ungirora mwana wa Apostolo ri haha harakirwo beturu hau harakirwo beturu he muthuri wina mbica nene muno hau muthuri na mbica nene muno wale kobiolete omuthira ndamirora keri wali woyo no ndiga nararugama senator kana nararugama ngaki gwire andu marutaga wira ta huko ako ground ya sawa underground yes akoro marutaga wira underground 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 yes nigetha kuhe uhoro ri akugucagia na guku thi akwira kura nini
Twana igua by the way ugatuika mundu ndari ona kikana ndari uria hana. Exactly. No amenyerete guthie kwariria andu arathie door to door. Door to door. Ati ndukaigua kamero gake. No aingirite door to door akaingira andu hari kuria thiini. Athia ku macinani. Ucio ru arutaira keuko. Ucio ru ti ground. Ucio ni underground. Mwaragiria mwena guku gucinia maji. Ondu no nginya tonye nginya nyumba. Ona igira kuigira kwanyu. Na ringi ona ndari atia kana atia. Na mukaigua ni mwamucagura. No ucio wikirite billboard nene muno hau kiri ari. Ino ya kanitha ino waku no vaposto wa uri. Muthuri ucio ri. Ndoro wa muigua. Ona ha. Ona atia. Ndi ndamuigua ni ndamuigua aracomokire just the other day. Ndio na mundu ni agikaga ati ndio tukuga atia. Ogo ikaini kidogo. Tukuga atia. Ono ngiona ndereti cira irathi kundu igeko ni urona kundu kumokarigo he aciake ndikaindire ndamaigua nie ndoro wa maigua no ni mararugama tari wona guku ona kiambu na ni kuo riri nguki igikuria kuria mundu tari kuria especially gitiku gia sendetari igikuria ramenya u na kina makiria mandu atano ujire ndi amenya omwe tu kuria ramenya u rezi tari o mara tu ni ndiramenya kuria ewa UDA ni moyo Aidi tikarongo. Ni karungo. Ni karungo wa Thang'wa. Hau. Wa chama cha kazi. Senator. Ni kuri. Ogo ni kuri. Ona ndoi. Ogo ni kuri. Ni njui mara na kuri kurathungire riri riri uraigua ati kwina andu meite-ini na kana marahuranira ite na ni mabraite nominations riu menyaga atiriri this country is a scam. This country is a scam. Mundu ate wena kiama giaku na marori guku no marorura ni urahuthathia giti gia ugavana ugacoka kiama giaku ugacoka neana ritwa riaku ati ukanominate uri MP ukunominate uri MP Moruri uyu ona kwina mavenezuela marokire uguthiedaga itheru njiguite kwina maundu maumirite maingi IBC ri Vura Chebukati ri kuma ria ndaigura mutumia wake uga muthuri ucio ahoerwo ndaroneka ri ugo ndamenyire kahota gutemano tutingĩkorwo tũikarĩte ũguo twĩna campaign iria cirekwo cina thayo mũingĩ mũno ũguo nake harĩa hakũrĩkĩrĩria rĩ ndatuĩka ribari nĩwe wĩna biringi acoke amĩhuhe ta rĩngĩ no we kũngĩtuĩka we chairman wa IEBC na ndũrarara gwaku ũrarara kũ no nginya ũtwĩre tondũ wa rĩrĩ ũngĩtuĩka ũrombana hĩndĩ ĩno gwagũ ũkorwo ũgĩkithia gĩthurano tondũ ũngĩkorwo ararara kũ Lelo inda ni most crucial. Ni crucial. Ono ngikona moiki ukiumbite abataire kwamba gweterera. Urekiere to hinda ukoretwo miaka 5 gutari wira uraruta wina kuri ori. Njira ndiri. Mundu mutumia yake akimira kagwa riu ri. Ni ndahoya tumuhoere muthuri wakwa. Tondu riu ndarainoka. Tutiramuona. Ebise muno. Ararara ku. Ako ako. Kana no wangigi no kone akonira mundu maga wangigi aikaraga athia wangigi akariga guka yathire ku na no me no kumwira na mundu ucio no nginya na bodyguard ti mundu waku gati arara hahu ucio ngiri mundu wakwira mutumia ake atiriri ni uko abici njetereire maratathi make macende ta moke yes ndio araji enjoy wangigi araji lego dalili azoka muzie ka apartment ka one bedroom wake ithurano gikorwo gikiria free fair credible yes incredible maundu ano meyumiritie maingi muno ndi bururi uma imagine ora giti no wibicua no ukagwa koguo ukamenya ndukenda guikara heho-ini ugetia nominations wero tondu ni kuri watho wa nomination ukamenya maritwa wero forward maritwa number 1 ndugekira riaku gariri gaturutira no bururi uyu ri no kwenda ukarabati ukarabati kidogo uroka ni ugucokanirira ni munyitanu moro agakuririkania uhoro wa Saudi no tondu
tukirora ithaa rĩrĩ ngĩ no tũkorwo twĩkũnengereria ciringi 5,000 nĩ ũndũ wa kũmenya